maria mahetwo ritukata thini ka gatheti ya Daily Nation na garona rugano rwa page 1 thini wa gatheti no gatheti ni ratariria horo wa Ruto State Jobs Shocker. Gatheti no noiga kwena kimako na butwa na giki ni kimako giguko gikugutha aruti a wira ge thirikari aingi mahota gukorwo magitema wira mahota gukorwo makibutwo mawira na giki ni kiuru gigwikika thutha wa itua ria cabinet ni yukite itua ria ati parastato imwe kana honge imwe cia ge thirikari ni kunyitithanio koguo ruhonge na rungi runyitithanio nigetha ituike ruhonge rumwe ni kuga haha hari andu mangikorwo makibutwo wira. Oho cabinet ni yukitie itua ati honge imwe cia ge thirikari ni irarorwo ikono mawira marirutaga no makorwo makirutwo ni honge ingi uguo ni honge igucoka gutuika ni cia vunjwo ona ingi ni igwicoka kuoneka mawira maria iraruta ti mawira mava ta matangirutwo ni kambuni cia andu kiumbe koguo honge icio ni igukorwo ikiendio. Maundu maya mothe magaturirikania miaka yari ho hindi iria kwari na maundu ta maya tondu maya o ta hindi iria kwari hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi ni maundu maratire kuona IMF ni koretwo ke bururi wa Kenya mikana maundu na mendekithia maria no mwaka tuhingie na Kenya kerwo no mwaka ikorwo ikiromboya maundu maya nigetha ithie na mbere na kuheo uteithio wa budget. Haha mutino ni ati aruti aingi a wira ge thirikari mahota gukorwo magitigwo matari na mawira ni ngukana getha gutariria maundu macio tora maratario ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, gatheti no rega Chaos Unleashed, gatheti no gatariria ati kwina wagagu wegie matua ma president yuri ureketie gukorwo akigira wabici-ini kuria America etagwo John Trump na matua make ni megwikorwo makihutia thi yothe na thi yothe o bururi-ini gukorwo kihutio ni matua maria magikorwo magituo kuria America na ni tuge o andu megwikorwo makihutio ni matua maya na njira itiganite igutha rimwe inene ni maundu megie ugaruruku wa riera. Trump ni eheretie bururi-ini wa America maundu-ini megie ngirimiti ciegi umenyereri na maundu megie ugaruruku wa riera. Koguo giki ni kiundu giuka kuhutia mabũrũri ma Afrika na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana bũrũri-inĩ wa Kenya twanakorwo tũkĩheo thigũkũ cia ũhandi wa mĩtĩ, maũndũ macio mahota gũkorwo magĩthira tondũ no gũkorwo gũtirĩ na mbia cia gwĩka ta maũndũ ta macio, no kũhitwo hota gũkĩheo thigũkũ ndikĩũĩ. No maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, gatheti ya People Daily. Muturi gives Ruto cabinet wide berth, gatheti ni ratariria minister wa utungata wa muingi JB Muturi danetwo mucemania wa cabinet oni mucemania uracemanitio kuria Kakamega State Road. President William Ruto ni akoretwo icera-ini kuratukanĩria thikũ ithano kuria mwena wa Western na hamwe na maundu maria mangerekaga na kigomano gia cabinet hindi iria arari icera-ini gũkũ mwena wa Western. No Muturi ni kuratuika danetwo kana hinda na githie thiini wa mucemanio uyu. Muturi ni aroritio gitumi gia kwa guthie mucemanio uyu no aracoka gucokia ati maundu maya mothe mabati gukorwo makiurio munene wa utungata wa muingi. Muturi ni akitie miaki agiukirira thirikari na korota thirikari akoiga thirikari ni ikuretwo gitabania mawaganu megie unyitani wa migwate na maundu megie njuragano. Akoiga maundu maya matigithio gwiciria miaki ino na miario ya Muturi ni irarakite andu amwe thirikari ni kurakinya handu arakorwo ndegwetwo thiini wa giikaro gia cabinet. Kwaga gwetwo ni kiundu kironania ahota gukorwo ni gutindikwo aratindikwo aroretio na nja. Andu aingi ni marekwira ahota gukorwo akibutwo we ni oigite ndegukorwo akiresign, koguo kwaga kuresign ahota gukorwo akibutwo wira. Macio ni maundu maria marataririo na makaheo uritu gatheti-ini rucini ruru. Nyambiririe na gatheti ya Daily Nation. Makirima aruti a wira thirikari marorete gukorwo magitema wira na megutema wira thutha wa cabinet kuhitukia mubango wa kubunja kana kunyitithanio kwa honge imwe cia thirikari. Guratuika giki ni kiundu kiria atindikuririo bururi wa Kenya ni ruhonge rwa IMF na ndumiriri ya mucemanio ucio wa cabinet iria kinyanĩirie itua riri ni yugite ati honge kenda cia thirikari ni ikuninwo biũ. Ingi 42 ni kunyitithanio nacio honge ithathatu ikorwo ikiumbwo werũ iretagwo restructuring. Koguo honge ithathatu cigukorwo igitwarithio mũtaratara wa restructuring. Uyu ni mubango hana uria wari kuhindi ya wathani wa President Daniel Arap Moi. Ino ni maundu kana mani maundu mekikite miaka-ini ya 90s na uyu ni mubango uria wetagwo wa Structural Adjustment Program na mutaratara oro ucio hindi ya Moi watindikitwo ni IMF na ugacoka ugatindikwo ni World Bank. Rita riri aria maratutindikiriria gukorwo tugikinyukia maundu ta maya ni aya metagwo IMF. Hindi iyo hindi ya wathani wa Moi makirima andu ni macokire kubutwo wira tondu honge nyingi cia thirikari ni ciavunjirwo na ingi igicoka gutuika ni ikwendio na gatheti no rega ona rita riri no guko kuhana kuri andu megwikorwo makivutwo wira. Na gatheti no gathi na mbere na gutariria parastato 16 ni cieritwo ni gukorwo ikiendio na ingi nacio ni gukorwo ikininwo kaimana. Honge ingi nacio icio ndagweta
42 ici nä iria cina mawira mathiete kuringana kuratuika nä ikunyitithanio nigetha icoke gutuika honge 20 na haha kuratuika thirikari irenda gutacukia ikinya riri nigetha ikorwo ikihonokia mbeca no haha niho mawira maingi kuracoka gutuika ati ni mori na haha waigua thirikari ni kunyitithania honge na honge iria ingi gucoka gutuika ati ni kuninwo haha niho andu aingi megucoka gutuika ati matire wira mucemanio wa cabinet uria urakinyanĩria ndeto ĩno kuratuika urekeirwo kũrĩa Kakamega State Lodge muthenya wa ira Kenya ni hetwo kĩhĩri kĩa mendekithia nĩ IMF na Kenya nĩ hetwo mikana ya kuhingia nigetha thiĩ na mbere na kũheo ũteithio wa kĩ-budget na ũndũ ũmwe Kenya ĩrĩtwo ĩkĩ nĩ kũnyihia budget yayo na hagwatuĩka parastato imwe no cionekana ihana karĩ mũrigo kũrĩ thirikari nĩkĩo imwe iracoka gũtuĩka nĩ kwendio iria ingĩ icoke gũtuĩka nĩ cia bunjo na nĩ cia nino kiugo kĩrĩa haha ũkũigua gĩkĩgwetwo mũno nĩ maũndũ ma retrenchment tondũ rũhonge rũrĩa rũtagĩra wĩra rwathira nĩ kuga ndũkĩrĩ na wĩra wa kũruta gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Secretary General wa aruti a wĩra gĩthirikari wĩtagwo Tom Ndege arie na mbũrũrũke na koiga andũ aruti kana andũ arĩa marutagira thirikari wĩra matibatiĩ gũkorwo makĩbutwo wĩra mabatiĩ gũkorwo magĩthamio matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ thirikari akoiga nĩ njarie na andũ aya no makorwo makĩheo mawĩra thĩinĩ wa ministry ingĩ itiganĩte handũ ha gũgĩkorwo makĩrwo mainũke no ririkane thirikari haha ĩrenda kũnyihia mũrigo na mũrigo ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ thirikari nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa mĩcara haha ona gũthiĩ atĩa no ũrĩcoka kũigua andũ amwe nĩ mabutwo mawĩra reke ngwĩre imwe cia honge iria kuratuika nĩ kunyitithanio Kenya Forest Service rũhonge rwa matitũ gũkũ bũrũri-inĩ rũkũnyitithanio na Kenya Water Towers Agency National Irrigation Authority manyitithanio na National Water Harvesting and Storage Authority KEMRI inyitithanio na Kenya Institute of Primate Research KEFIS inyitithanio na National Biosafety Authority Commission for University Education Committee ya gĩthomo kĩa university inyitithanio na rũhonge rwa TVET hamwe na National Qualifications Authority Anti-Counterfeit Authority inyitithanio na Kenya Corporate Board na Kenya Industrial Property Institute odoma na Uwezo Fund Women Enterprise Fund icio the nyitithanio odoma na Youth Enterprise Fund itweke rũhonge rumwe KNTC nego kũrĩa kinyitithanio na rũhonge rwa NCPB na honge ingĩ nyingĩ iria iratarĩrio nĩ ngathĩti imwe nacio iraninwo hena Kenya Film Classification Board kuratuika nĩ kũninwo Lapset Corridor Development Authority nĩ gũthira Sesefra Eradication Council nĩ gũthira President's Award Kenya na ingĩ iria gũthi na mbere na gũtarĩria Kenya National Assurance Company Jomo Kenyatta Foundation na ingĩ nyingĩ iria ngathĩti ĩno ĩratarĩria ciahota gũkorwo atĩ nĩ gũthira igũthira na ngathi na mbere na gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation maũndũ ma njũragano nĩ mathiĩte na mbere na kũrigithia rĩu maya nĩ maũndũ maingĩhĩte o mũthenya kwĩna riboti cia njũragano na ici nĩ njũragano ciĩna magigi na mũno gũkoneka njũragano iria ikoretwo cikĩhahũkia bũrũri wa Kenya cirorereirio atumia ici nĩ njũragano icokete Beth Muthoni ngathĩtio nĩ ĩramũtarĩria arathiĩte ihoero-inĩ kũrĩa mwena wa Thĩrĩrĩka arathiĩte kũhoya na kũmatha Ngai wake no ihoero-inĩ o rĩrĩ no kuo aracokire kũnyitwo kĩa hinya na aracoka kũragwo kwarĩ Januari 16 Thĩrĩrĩka Shrine nĩ ihoero rĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka ithatũ hakuhĩ na rũĩ rwa Thĩrĩrĩka na maya nĩ maũndũ me kũrĩa Kĩmonyo Kiambu County rĩrĩ nĩ ihoero rĩkoragwo na ngumo nene mũno rĩthiagwo nĩ makiri ma Kristiano na ihoero rĩrĩ nĩ kũratuĩka nĩ gũkoragwo na ngurunga ici nĩ ngurunga ituĩkaga atĩ ona nĩ hĩndĩ ciahũthagĩrwo nĩ njorua cia mau arĩa mahũranagĩra wĩyathi nĩ mathiaga ngurunga-inĩ ici gũkũ nĩkuo mehithaga hĩndĩ ĩrĩa magĩthagwo nĩ nyakerũ no thutha wa maũndũ macio mothe nĩ gwacokire gũtuĩka ihoero rĩa bata na gũkũ nĩkuo Muthoni arathiĩte mahoya marĩa metagwo ma kwĩhinga no aga gũcoka mũciĩ Januari 17 famĩlĩ yake nĩ ĩrambĩrĩirie kũmwetha na o rĩngĩ magĩthiĩ gũkũ ihoero-inĩ gũkorwo makĩmwetha Muthoni abangĩte mahoya ma kwĩhinga ma mathaa 24 ũguo arĩ acoke mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na famĩlĩ yake nĩ yacokire kũgĩa na wagagu tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ twarĩa gwatanyĩtwo ndacokire mũciĩ famĩlĩ ĩgĩgĩcoka kũhungũra gũkũ ihoero-inĩ ĩkĩmwetha ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ famĩlĩ yahungũra gũkũ ihoero-inĩ nĩguo maracokire kũmaka na maranyitwo nĩ kĩeha marakorire Muthoni nĩ arĩkĩtie kũragwo ararengetwo mũtwe ũgatithinanio biũ ũkanyitithanio kana ũgatigithanio na mwĩrĩ biũ na magego mana ma mbere ona nĩ kũronekaga nĩ makũrĩtwo nĩ kũroneka Muthoni nĩ arakurũrĩtio mahiga-inĩ gũkũ ihoero-inĩ tondũ na mwĩrĩ wake nĩ ũrarĩ mũcũnũkangu na magego kũratuĩka nĩ gũkũrwo arakũrirwo kĩa hinya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩna magigi kũratuĩka aracokire kũnyitwo
kia hinya agicoka kuregwo mutwe waregwo ugatigithanio na mwiri uracoketwo kahatirwo kana ukaigirirwo iguru ria mahiga haria mwiri utarari nangi ni cironetie andu haria mutwe uyu urari andu mararumireire ngi marakora haria mutwe urahithitwo gukoneka o guku ihoero-ini no ko Muthoni araurageirwo na ho gukoneka gikuo giake kirari gikuo kia ruo na gikuo kia unyamu ni aroinetwo ruthia akoinwo guoko na akoinwo ihinde ria mutwe ni ta ona giko maundu maya mothe ambite gucemwo akaguthwo mutwe na cuma kana kindu kiritu ni ta maundu maya mothe ekirwo thutha wa kuguthwo kana ambite kuguthwo mutwe. Muthoni no wa miaka 46 arari singo matha na mwanake wa miaka 46 na ni atwire athiete ihoyo-ini riri kugutirite ria mbere na towe guku ni kundu guthiagwo ni mahoya ni ya Kristiano kuma kanitha itiganite ni andu othe mathia mahoya kundu guku no Muthoni guku atwire athia kuhoya na kumatha Ngai rita riri ndanoima muoyo guku no ku aracokire kuragirwo na njira ya unyamu turi hau maundu-ini maya megi njuragano. Twiretu toge twere twa miaka 13 ni turagitwo na mere gateo kware-ini kuria mwena wa Ololua location mwena wa Kajiado North. Twiretu tutu ni twiretu tunini twetagwo Ashire Wairimu na Precious Derema. Wairimu na Derema othe ni arutwo a Ololua Primary School na eri ni arutwo a kirathi gia kana na grade 8 marari arata muno na maragikwire mari urata ndeto ni roiga ati Wairimu niwe wahoete aciari ake rutha nigetha etekirio guthii agacerere Derema na aciari ake makimwitikiria aciari ake ni mamwiraga wathie gucerera murata waku gutanagia mairia ukoro no wacoka mucii kogwa aciari makimwitikiria thia gacerera murata wake no gwatuka mwana atacokete aciari ni mambiriirie kugena wasiwasi tondu ti kawaida mwana uyu aheo rutha ni acokaga mucii gutagite na mairia na aciari ni macokire kugia na guoya wa biu utuku hindira wacokire gutuika na wacingimana na makiambiriria gwetha Wairimu ni metha muno muthenya wa Jumatatu hwaini uririkana Wairimu athite gucerera murata wake Sunday kogwa aciari mamwetha muthenya wa Jumatatu hwaini niguo macokire gukora mwiri wa Wairimu ukionwo kware-ini iyurite mai Derema nake agithie na mbere na gwethwo acokire kuoneka mwiri wake muthenya wa Tuesday othe gukoneka ona ni kuragwo maroragitwo Wairimu ni aroneka ena kirema kinene mutwe na akoneka ena nguraro cia kanua nake Derema araiyurite nguraro mugongo ici ni ciana nyinyi gukariga no uyu munyamu uyu urokite akoraga ciana na njira teno aire ni maroiga twiritu tutu tweri tuonekanite muthenya wa Sunday hakuhi na session ya SGR kuria mwena wa Ngong'u na titiria mbere twiritu tutu ni twendete guthie guikara handu haha ni handu mathia magaikara magakiaria makanyihia muthenya magacoka makainuka no muthenya uyu matiahotire gukorwo makinuka ni manyitirwo ni mundu wina meciria mathukangu ta manyamu na agicoka kumoraga o guku Kajiado. Borithi ni maretha mundurume ungi nake uroragire mwana wake wa muiritu wa miaka 14 ona uyu arari muiritu wa kirathi gia kanana mundu uyu kuratwika arambite kunyita mwana wake kia hinya aracoka aramuita aramuraga ni kuratwika mundurume uyu ainuka ambiriirie bara na akiambiriria kuga no orage mutumia wake akiona gwati kogo mutumia ni gwithara etharire na ethara agitiga mwana atigire muiritu uyu wa miaka 14 na kairitu kage kao kanini mundurume atigona mwana wake ni gwacokire gwika giko giki anyitire mwana uyu kia hinya agicoka akimuita agicoka akihinga nyumba na nja agicoka gwithara kuga igoti-ini mundurume musumari woragiria atumiana oni ora woragitie atumia ana kure mwana wa Isiri nake ni ararugamitio bao-ini etagwo Hasim Dagane na kura tukoragiria atumia gatagati ka Oktoba 21 nginyagia mweri 30 mwaka mwituku wa 2024 uyu ni mundurume ora woragitie atumia no kuririkana atumia aria mauragitwo magacoka miri gateanio kuri kamba-ini gateanio kanyaganio kundu gutiganite ucio nake ni ararugamitio bao-ini maundu majuragano cie magi maundu maria makoretwo makibakia bururi makoneka no marathie na mbere giuka kurikiriria na maria Magathitini ya Daily Nation ng'ombe na mbũri irambĩrĩria gũthecwo njanjo kiumia gĩũkĩte no ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩna ngucanio nĩ mũbango wa gĩthirikari ũrĩa ũkoretwo na ngarari na mũbango-inĩ ũyũ ng'ombe milioni 22 kũratuĩka nĩcio igũkorwo ikĩheo njanjo mbũri nacio nĩ milioni ta 50 kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩama kĩa mavetinarĩ ya ng'ombe nĩ kiugaga gĩtirĩ gĩataũkwo mũbango ũyũ wega wa njanjo na nĩ makoretwo makĩũria ciũria iria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ ciacokio nĩ abithaa gĩthirikari no thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwina mututhuko wa murimu wa itumia uyu ni uri witagwo foot and mouth thina wa county inya na ni kuratuika county inya iria gwikirirwo mukana wa mahiu gukorwo ati matingiuma ni kundu ta kuria West Pokot, Trans Nzoia, Oduma na Kakamega ona county ya Nandi na gwacoka gukorwo county ya Meru kuguo the kuratuika no gukorwo kwina ugwati wa murimu uyu wa foot and mouth gerekia na ngathiti no ya Daily Nation
Riu bara ne ambite gutigithio kuria gicigo-ini kia Gaza na ni ihinda ria kieha muno tondu andu a Palestine riu ni hindi manambiriria gwetha makiri ma andu aria mathikanitio mahiga-ini. Israeli ni hurite Gaza na ikahura Palestine bara ndito muno kuratuika andu ta 50,000 nio moragitwo. Guku nyumba cia gorofa irahuritwo na ihuritwo igatuika mututu. Israeli kuratuika yekaga maundu maya ikirihiria ni undu wa mikora ya Hamas kuingira Israeli na guthinja andu 1,200 no thariko yao igacoka nayo kuraga andu matanyihire 50,000. Ni kuratuika andu ta 10,000 matirahota kumenyeka kuria mari. Aya ni andu marekwirwo ati mathikanitio mahiga-ini na ona Gaza gutari uguo gukwite andu 50,000 gutirari na ihinda ria gwetha kana ihinda ria macakaya tondu aya ni andu maratuire ihinya-ini maratuire mahuragwo makahurwo rugongo makahurwo kianda. Aya ni andu matari mahuruka riu ni hindi marahuruka hindi no bara yacoka gutuika ni yatigithio na ni hindi mena ihinda ria gucakaya. Family nyingi ni irakora ona itioi kuria andu mathire aingi matire na uikaro andu amwe ni maroiga ona micii yao kuria yari matiramenya ukorio mwaikaraga ha ukoneka nduramenya tondu kuria waikaraga ndungikumenya tondu kiharo giothe na itura igima rituitwo tari kiharo kia mahika koguo na kwirwo worote haria mwaikaraga giki ni kiundu kirito muno andu aya mena kieha ni hindi maracoka riu kurikiria maundu maria makoretwo meho mabara nditwira matungitio ni bururi wa Israeli ni gucoka ni tugithie na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru. Ino nayo ni ngathiti ya The Standard. Ngathiti ino gatariria ona rukunguro kungwiri kuria Amerika rukunguro kungwiri wa President John Trump gukorwo ni ingirite wabici-ini itinaine ria keri rukunguro rutahwite thi yothe kuratuika riu ni yambiriirie kuguthwo ni matua maria Trump atuite mane matua aratuire mana ihenya. Trump ngathiti ruraiga ni ekirite kiara matua 26 ma thirikari mane maria metagwo ma executive orders. Ekirite executive orders 26 kiara undu umwe Trump ekite ni kweria Amerika kuma kiama-ini kia ugima wa mwiri thiini wa thi kiria gitagwo kia WHO. Giki ni kiundu ona tamu ya mbere oigite ni egwika ni ambiriirie no rita riri to ni ahetwo matamu ma wathani agakinyaniria kaundu atwire ndete gwika. Ritwa riri titwa oro uguo ni itwa irikiru ni itwa rina moimirira maritu kuri mibango ya ugima ya mwiri thiini wa thi na muno kuratuika giki ni kiundu kingicoka gutuika thina na uibo kuri mabũrũri maria mathĩni. Oho ni kuga Amerika riu ndirikoragwo na unyitanĩri wa thi yothe maundu-ini megie mibango ya ugima wa mwiri. Uyu ni undu makitie nginya WHO aria moigite unyitanĩri wa maundu megie ukinyanĩri wa ugima wa mwiri thiini wa thi. Maya ni maundu ma bata kuri andu othe nginya andu a bururi wa Amerika na nima mathina mamwe megie ugima wa mwiri ti maundu ma bururi wi wika ta hindi atwena thina wa COVID-19. Maya ti maundu mahutitie bururi umwe, maya ni maundu mahutitie thi yothe na thi yothe ni ndagwo igaikara gicenjanagia umenyo na meciria o ndumwe na maundu mangi megie uramati wa maundu megie ugima wa mwiri. No China bururi ukoretwo gicindana na muno na bururi wa Amerika guo ni wonete gaka kari kanya kega. China makoragwo makienda kuri Amerika ya bacia nao makorwo makioya mweke ucio. China riu ni moigite ni megwikona makinyitirira mitaratara yothe ya WHO na njira nene na makoiga ni mekuoya ithenya riria rigukorwo rigitigwo ni bururi wa Amerika. Amerika makoretwo me thiini wa WHO kuma mwaka wa 1948 ni bururi umwe wa mabũrũri maria mambiriirie kiama giki kia WHO na WHO ni undu wa unyitanĩri wa thi yothe nekite maundu manene maundu ma kuhota kunina muhare thiini wa thi. Muhare wari kindu kinene muno, muhare riu ni uthirite thiini wa thi na thaa icio guo thiini wa thi turorete gukorwo tukinina murimu wa polio. Amerika ukoretwo wi bururi wa bata muno maundu-ini macio meri ndagweta. No Trump we ni akoretwo akiuga ati mu Amerika ndarirengagwo igoti nigetha rigateithia andu aria angi thiini wa thi. O andu ati aroiga maikare na maundu mao riga Amerika matire guthagwo magoti nigetha andu aria angi thiini wa thi macoke gutuika ni meguteithika. Amerika nio maheaga WHO mbeca iria nyingi muno. Gathiti ino rega 22% ya budget ya WHO yumaga kuri Amerika. Uguo Amerika gukorwo makiehera thiini wa WHO. Gathiti ino gatariria giki ni kiundu gitari kinini riri ni igutha tutangiuga ni igutha inini. Mibango ege Amerika makoragwo magiteithiriria muno ya ugima wa mwiri ni ta mibango ya kuhurana na HIV. Uguo maundu maya ma kuhurana na HIV ni maundu mangi gicoka gutuika ni mekugia ihegeca o na maundu megi kuhurana na murimu wa malaria. Murimu wa malaria ni gikoragwo gi kiundu kirituheire muno mabũrũri ma kuma guku Afrika. Koguo mibango yothe yatagukorwo na mathina. Nikio Gathiti ino raiga ati matua mamwe ma Trump ni mekurihe chaos kana ni mekurihe wagagu na macoke marehe mathina maingi thiini wa thi. Undu ungi President Trump aninite
ni undu ukoretwo ho wa ati mundu waciarirwo America hau ni akoragwo ena unduire wa America ni ki andu amwe mega tuguku Kenya wiguaga ati hindi ria mathie guciara mathiaga guciarira America mekaga maundu maya ti thibitari gutari Kenya mekaga maundu maya nigetha mwana wao hindi ria ciarwo acoke gutuika mwana ucio ni age unduire wa America no haha ni kuga urithia America ukaheo mwana waku gagicoka guka kwa mwandikithia agatuika mu Kenya no haha ngathiti no rega hena kiuria kana Trump ni akuhota gukinyiria ndeto eno tondu eno ni ndeto gatiba-ini yao hena uhoteku munene maya ni maundu mangicoka gutwarwo igoti-ini birthright citizenship yambiririe America o mwaka wa 1868 uguo maya ni maundu makoretwo me America makiria ma miaka igana rimwe ria 50 bururi ta UK matikoragwo na maundu maya nikio Trump ona keroiga ati nio makoragwo mena maundu maya nikio arenda kumanina undu ungiriwo kurema ni kuingira America oro guo ririkana Trump ni aroiga mundu wothe utarira maratathi ni egucokio kwao na koiga ni egukorwo akiambika mugururio munene wa gwethana na andu aria me America matakinyaneire gukorwo me bururi uyu na aroiga andu aingi makoretwo magithia America ati tukoretwo kana maburi maingi makoretwo magitwara aguruki na ekina ekuria America aroiga ndekomenda na Trump miaka yake yothe ni atwireganite na uhoro wa America kuhingurira ageni mirango guthia ati uria mekwenda kwanja kiundu giki ndakoretwo akienda kwanja ageni kuma maburi mamwe muno maburi maria mathini na maburi mamwe ma Gaithiramu andu acio Trump ndakoragwo akimenda makorwo magithie kuria America mĩario ya Trump gatheti ino rega nirehete guoya muno kuri andu airu na andu aria metagwo Hispanics aya mahota gukorwo me mathina-ini no igutharĩria inene muno ni Trump kuheria America ngirimiti-ini ciĩgie maundu megie umenyereri wa riera tere etagwo Paris Climate Accord ya mwaka wa 2015 ni eheretie America mivango-ini ino yothe hindi ya itĩna rĩake rĩa mbere rĩa wathani na President Joe Biden agicoka akimacokia riu Trump oro ningi riu nioete ikinya ria kuga America ndiguthie nambe na mibango eno na koiga ni rip off ati ni kuhamwo makoretwo makihahamwo oho ngithi na ndeto ino na mbere Trump ni acoketie mubango ukoretwo wiho ugitwarithio kahora wa uhuthiri wa fossil fuels ni uhuthiri wa maguta na indo ta icio ta coal maundu macio mothe mubango uyu ni unathiagwo kahora ni undu wa maundu ma umenyereri wa riera no haha Trump agacokia mubango ucio thutha na akauharagania ona agacoka akaharagania mibango ikoretwo iho ya uhuthiri wa ngari cia thitima Africa haha ni gukorwo ikiguthwo iguthaire na muno tondu Africa niyo yonaga ruo ruria runene rwigi ugaruruku wa riera o hindi rio ririkane Africa tio thukia ya riera riria inene no maundu ta maya mauthukia wa riera ni macungagiriria ng'aragu magacungiriria maundu mangĩ ta meiyũro Africa igagikora ti ithukagia riera muno no hindi iria kwagia na mathina maya Africa niyo ikoragwo ikigwa ruo ruria runene maundu macio mothe magatario ni ngathĩti ĩno gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti to mathaa nĩ mathira ndũgamano cia gĩũteti gatagatĩ ka President wa tene Uhuru Kenyatta na President William Ruto ngathĩti ĩno rĩga nĩ icokete ndũgamano ici icokete o hĩndĩ ndonekete kaĩ ciathira cionekete kaĩ ciathira hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto acerere Uhuru Kenyatta gwake mũciĩ kũrĩa Gatũndũ na mũhuhu no kĩambĩrĩria atĩ aya erĩ mena ngwatanĩro njerũ ya gĩũteti mũcemanio nĩ gũtuĩkaga warĩ mũbango wa President William Ruto wa gũcokia uge wake ũrĩa ũroneka nĩ ũthirĩte biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya koguo William Ruto nĩwe wendaga gũcerera Uhuru Kenyatta ecirĩtie ũndũ ũyũ nĩ ũkũmũcokeria uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ũndũ wa mbere ũrĩa wonanĩtie atĩ haha he ũndũ tũteragwo ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ atongoria aya moima mũcemanio marutire ndũmĩrĩri cionekaga itiraringana ciĩgiĩ o mũcemanio ũrĩa erĩ mathiĩte no thutha wa thikũ 10 William Ruto nĩ acokire kwamũra andũ atatũ arĩa meragwo nĩ Aruna Uhuru thĩinĩ wa cabinet yake na kaũndũ gaka karatũire gatuĩkĩte atĩ Uhuru nĩ aingĩra thirikari-inĩ agereire gacĩra karĩa kagereirwo nĩ Raila Odinga andũ nĩ marahanyũkaga kuga atĩ andũ aya atatũ erũ thĩinĩ wa cabinet atĩ maramũrĩtwo thĩinĩ wa cabinet kugerera Uhuru Kenyatta no rĩrĩa aya atatũ marehĩtithagio Uhuru araria mĩario ĩrĩa hihi ĩharaganĩtie mũhuhu ũcio wothe ũrarĩhwo atĩ Uhuru thirikari-inĩ Uhuru araria mĩario ĩno Uhuru ararĩtie mathiko-inĩ ma kazini yake wĩtagwo Kĩbathi Mũigai kũrĩa Gatũndũ na ararĩtie akĩra Gen Z matige guoya rĩu marahũke metetere nĩgetha ihoto ciao itigacoke gũtuĩka nĩ ciaiywo ona nĩ erire mwarĩ wake wĩtagwo Ngina onake arahũke anyitanĩre na Gen Z arĩa angĩ na akoiga yuthi nĩo rũciũ rwa bũrũri wa Kenya na akiuga we nĩ arũgamĩte na yuthi na nĩwe gũthiĩ na mbere na kũmatetera ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno nĩ ũrakarĩtie President William Ruto na njĩra nene mũno mbere nĩ ũndũ wa mahinda marĩa Uhuru arĩtie mĩario yake hĩndĩ ĩrĩa Gen Z makoretwo matekwe President William Ruto thayũ kerĩ Uhuru arĩtie o hĩndĩ ĩrĩa Kavagori Kinyanjui na Mũtahi Kagwe marehĩtithagio ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũronania no gwĩkorwo atĩ tiwe wa merĩte makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ririkana ĩno nĩyo mbica ĩrĩa President William Ruto arendaga gũcora arendaga gũtuĩke andũ aya atatũ amũrĩte thĩinĩ wa cabinet atĩ matwarĩtwo thĩinĩ wa cabinet nĩ Uhuru Kenyatta Uhuru nĩwe wamaneanĩte no mĩario ya Uhuru ĩracoka kũharagania mbica ĩyo yothe nĩkĩo
President William Ruto na murarako gatheti no noiga ati nikio President William Ruto aracokeria Uhuru miario na koiga na maracogera muingi ni aria maremirwo ni guteithia muingi hindi ria mari na uhoti na makiaga guthondekera muingi mawira no riu ni kurarigana gukagia na ciuria mucemanio wa Icaweri mari wa ngwataniro reke nguhe uhoro mucemanio wa Icaweri ndwari mucemanio mwega uria andu amwe aria me hakuhi na President William Ruto mendaga gutua gatheti ino rega ati na uhoro ati uyu wari mucemanio stormy kana mucemanio utari mwega mucemanio utari na urata munene ni kuratuika hindi ya mucemanio ucio Uhuru ndarire miario yake ni arite Ruto bururi ni uthukire muno na maundu mothe ni marahaga na kiugo kiria gatheti ino ihuthirite ni kiugo gitagwo nose dive ni ta hindi ndege harurukite kuma riera-ini iroretie muniro na thi ati uguo ni uguo Uhuru oigire bururi urorete kuharagana na haha ni kuga bururi urorete ugwati-ini ndume-ini roiga ati hindi ya mucemanio ucio Uhuru ni aritwo ni President William Ruto amuri andu ake thiini wa cabinet no Uhuru ni aregire na akira President Ruto we wicagurire andu aku aria urona no maguteithiririe wira ni ta Uhuru ageretie kana aregire kugweta mundu nigetha ndakanacoke kwirwo andu aria waheire nio macokire kugwithia gukinyia hau macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru.